Mũrateithania nake menya marĩa itoĩ. Koguo mũndũ ndara mind people's business. That's supposed to be ona mũhunjia nĩkĩo arenda kũmenya wĩkaga atĩa, ũrũthondeka mbeca cigana nĩgetha ũkamũhe gĩcunjĩ gĩa 10. No nginya aka mind your own business. Kamũga kũ mind business nĩ kuga atĩa? Ti irumi. Mũndũ agakwĩra mind your own, nĩ ũkarora nĩkĩ mũrateithania nake, ũkanjĩrĩu gũtiga kũmwĩra mũcene waku. Ona mũhunjia agĩkwĩra kwĩra mind your own business, kũmwĩra kuma ũmũthĩ ndũkanende kũmenya thondeka mbeca cigana, ndũkananjĩtie first fruit, nĩkĩo ũmenyete wamaindire my business nginya ũgĩkinya kũmenyaga ũrĩ njĩtagia cigana, ũkahenagia ngombera no nginya, No amũtwarĩire mũcene nĩ thĩna waku. First fruit nĩ kũmaanisha wamũne mũcara mũgima, koguo rĩu akamenya ũturaga 10,000, ũrĩ neaga ngiri na meta akaiyo maindi atĩ wĩ ika, Na no nginya ũtware mũcene ũcio, nĩkĩo ũtwaragĩra mũcene nake ũkamenya wake. Yes, akanja gũkũrutĩra ũira wa ũbuthi, ũira ũrutagwo makanitha-inĩ ũmũthĩ wa mũcenene ko maraire kĩ marakomire mũtumia wakwa aranjĩrire ĩ mũtumia wakwa ti mũthaka. Macio mahunjio ma thikũ ici nyonire ũndũ andũ erĩ maordainirwo ũmũthĩ nĩ Mary nao tandĩkai hau. Mary nĩ aordainirwo, nĩ ongereirwo ndebe, atiga gũtuĩka pastor atuĩka reverend, na nĩ wega tondũ nĩ ahota kũiya andũ ndĩmũiyĩre nĩ ũrĩ level rĩu arĩ okorwo ũrarutaga 10 ũrĩ mũneaga kĩbaũ, rĩu ena level ya kũhingũra makanitha. Rĩu nake nĩ kwenda kũhingũra makanitha maingĩ. Rĩu ena level, nĩ araheirwo marũa rĩu makuga nake ahingũre branches ciake mahanane na ũrĩa ũngĩ wathire Naikuru. Yes, andũ me wĩra, andũ me wĩra. Aya ona Dorcas na Gĩtahi nĩ mamũrirwo mũthĩ. Gĩtahi ũrĩkũ? Gĩtahi ũrĩkũ? Ta njĩra Gĩtahi ũrĩkũ? Gĩtahi, Gĩtahi ũrĩkũ wamũrirwo? Andĩkai, andĩkai hau tũmenye aici mongerereka, mũkongerera riboti mũgatũmenyithagia. Ai order mi dress yakwa itigwo kĩgo ĩno nĩ Chanel. Nĩ maũndũ mangĩ no nginya mũgakĩmenyaga, mũkamenyera kũ ndĩramenyire mbei. Ona mũndũ ũrandũmĩire gift, mwĩtĩkie ndĩragĩa arata gũkũ mĩtandao-inĩ, nĩ mindia cia ngiri na kĩndũ, nĩ 2,000 kana nĩ cia ndora. Mũtikandinie matũ hei ũhoro. Yes, hei ũhoro, hei ũhoro, hei ũhoro. Nĩ Gĩtahi, oh, Gĩtahi wa Don Home. Gĩtahi wa Don Home rĩ, nĩ sister ya mũka wa Mũigai wa Njoroge, nĩ sister ya Stacy akoragwo, yani ngũigua sister nĩ brother ya Stacy. Yes, na akoragwo bado makonectĩte na ũngĩ matarainie na ũngĩ Gĩtahi ũrĩa mũici. Gĩtahi nĩ kamũkoraga nako gotire kaiyĩre andũ nĩ ndirikana mũici wĩkaga show na kũrĩa Belgium wa tũiria boragĩrwo kũu ĩ acanũkire ekire show ĩmwe nene mũno ĩkorwo mĩtandao-inĩ, mwenda gũthiĩ kũmĩona mũmĩone, nĩ mwamenya nũ kwĩna show kũrĩa iyĩirwo mũhiki mũrata witũ. Twekaga show nake tene. Ehe, mbeca ciake ciothe ciathirĩire gwa Gĩtahi. Gĩtahi, Gĩtahi iyĩte andũ a diaspora ũguo na gũtika mũndũ o ũguo. So ahingũra kanitha rĩu aka introduce rĩu mũka na maũndũ mangĩ akorwo ke brother ya Stacy, mũka wa Mũigai wa Njoroge. Oh, Dorcas wa Gacagua ĩ. Ah, Dorcas nĩ ndona handũ e kanitha-inĩ ka kĩmũndũ kĩrĩa ndigũtinda ngĩanĩrĩra tondũ rĩu no akĩgua rĩu nĩ nĩ mũtu etagwo ndũ, nĩ mũheshimiwa, nĩ mũheshimiwa. Aya mekwambũragwo nĩ kĩmbũrĩ nonsense. No aca kĩmbũrĩ nĩ yani mũndũ agaturia marũmbũrwo nĩ kĩmbũrĩ nũkwambũra. Aya ndarĩria wega, hũrĩra ithimũ kana mũndũmĩre video ĩyo. Kĩmbũrĩ akamũra Dorcas kana maheni. Dorcas ndamwona kanitha ga gĩtharia kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũndũ afisa ũrĩa wanyitirwo na mũhiki wa praise and worship agĩciarithia twana akĩrĩhio kauga atwarwo ũcio athire nginya igoti-inĩ, ndendaga ũrimũ no arĩa angĩ nĩ arĩhaga, ũcio ndaragete kũrĩha ndĩrekũmũrĩha na mena kumbe ndamenyete mũirĩtu ena evidence egũcirekereria nginya mĩtandao-inĩ makĩhũra puru marĩa rĩu kĩrabu arĩa bishop Harrison agĩteng'era kuo kũmũkaba Sunday athomire kũu karĩ karĩ mũrĩithi ũrĩkũ ndĩmwĩraga gatarĩ ũcio bishop wa mũkaga Gacagua, bishop mũrĩithi aya no ũngĩ ona kĩmbũrĩ akaigĩrĩra mũndũ akamũra mũndũ. Ah, hei ũhoro tigai kwanjia kũndwarithia njunju ũratũma ngene. Mũndũ atiria marĩa ũhoro nĩ kĩmbũrĩ ahingũrwo nĩ I wrote a bunch of songs on 12 string. I had to find a guitar that I could play. Kĩmbũrĩ nonsense. Mĩkora no ĩrongerereka. Kamũkaga gacogera kũhingũra kanitha kakũrathiĩ atĩa? Ũcio ndangĩhingũra kanitha no rĩbore no rĩtwa ũrenda tondũ nĩ arĩ rĩtwa inene. Nĩkĩ arenda kwaca wĩna rĩtwa inene gũkĩra rĩu rĩa mabicobu na mapasta? Nĩ ũbuthi maũndũ ma kataramenya mũndũ mũhetũku nĩ mahinda, mahĩtũke nĩ mahinda maũndũ ma gwĩtwo pastor na reverend. Cukuru ũrĩa ũtarĩ mũthomu nĩguo ũratuo pastor thikũ ici na reverend na bicobu cio marĩtwa ma mĩkora. Mũrĩtwo wa kũiya andũ na ndarakĩbanga kũhingũra kanitha nĩ make araigĩrĩrwo moko kwanza nĩ ya mũrĩithi. Ai mũrĩithi andũ arĩa mangĩkũigĩrĩra moko ũtũre wĩrira nginya wakua nĩ mũrĩithi. Ngurubu ĩyo yothe ya Harrison, Mũirũ, Kariũki, Mwai, ngurubu ĩyo yothe ya athuri acio iguaga tũkĩmwĩra haha chimbai background ciao mũgatiga kuoneka ta tũragũrũka. Andũ nĩ mandĩkage maũndũ maya makamera ma ti mũkĩthi kwandĩka mũramenya biũ biũ ndeto ciao ciĩ public domain, mũgacoka mũgĩthi kwandĩka andũ mũkaiga Ciro augire gũkana tarĩ Ciro eika. Evidence ya andũ arĩa marĩpĩirwo makanitha-inĩ macio kana mahaicĩirwo kuo magaciarithio rĩ ĩ mĩtandao-inĩ no mũtirenda kũmĩhũthĩra. Mwendaga mũgatinio hau nĩ Ciro ugire mũkauga Wanjiru augire, no mũtirenda kwĩra andũ ũũ nĩguo kũrĩ mũrũgano ũyũ rwekĩtwo kũna nake Wanjiru akĩhaĩra ire, no mũtirenda kwĩra andũ ũũ nĩguo kũrĩ mũrũgano ũyũ rwekĩtwo kũna nake Wanjiru akĩhaĩra iti hĩndĩ ĩna. Mũbatiĩ gũtaragĩrio guo ona inyuĩ mũtinagia video, mũkamba mũkaruta video ĩrĩa Wanjiru aigire ĩhana ũgathiĩ nawe kũmĩ-search ũkamĩona tondũ korwo ndĩmwĩrĩte nginya video kũrĩ ĩrĩ nĩgetha wathiĩ wona video ĩtaneditwo rĩ ũkauga nĩ ma haha nĩ ũũ nĩwe ũrauga Wanjiru augire ũũ na ithuĩ twarora twa confirm twakora nĩ ũũ. Nĩkĩo mwatũria mũhithagia andũ tondũ marecia nĩ Wanjiru augire, ti Wanjiru, nĩ ndeto ikoragwo public domain no mũtirenda gwĩkĩra kwĩĩkĩra research. Andũ me wĩra, andũ me wĩra. Ani Mũmbi karibu sana Kate Mũcina aramwĩra andũ me wĩra. Yes, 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 Daughters of Christ, three of them. Kongereirwo mĩkora ĩtatũ ũmũndũ itĩrĩrie maguta konania ũkahingũra kanitha. Ntwageithĩka Peter wa Njoroge, Violet wa Njĩra, Betty Finn. No ũngĩ wamũrirwo mũraiga mamũrirwo andũ atatũ na ũngĩ. Kĩmbũrĩ nĩ kwamũranaga nake. Ngugaga no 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 mũ no mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ ũkwamũragĩrwo kũrĩa gwa kamũtĩ-inĩ. Andũ me wĩra, andũ me wĩra nĩ marongerera mĩkora na inyuĩ ndiũĩ kana nĩ mũrongerera andũ a kũhoya Ngai, mũthiĩ mũkĩraga andũ, mũthiĩ mũkĩongagĩrĩra, mũgathiĩ mũkĩraga andũ. Ndaigire ũndũ ũyũ mũtũrute wĩra ithuothe. We ũgathiĩ ũkera andũ anyu ona mũndũ ũrathiĩ kanitha-inĩ mũrie ciũria ithatũ nĩkĩ wagĩra, akũria nĩ ũĩ nĩkĩ kĩgĩragwo kanitha, ũkamũtarĩria tondũ ũngĩathiaga tondũ nĩ Sunday, ũkamũria nyũmba ĩyo nĩũĩ no ũgĩre kĩrumi na kĩrathimo, we wagĩra kĩ? Agĩkwĩra kĩrathimo ũkamũria nĩ ũrorete kana mũhunjia waku no akũheithie kĩrathimo kũrĩ Ngai, ningĩ arakũheithia nĩkĩ? Mũhunjia nũ harĩ we? Either nĩ mũrũme guo agĩthiĩ gũkũria biacara ĩ, kana okorwo nĩ mũtumia ũhunjia mũtumia ũkĩmũria nĩ mũkaguo ĩ, ũkĩmenye biacara ĩyo mwathiĩ nake mũkagayana atĩa. Mũhunjia ũyũ ũkorwo mũrwaru no akũrĩhĩre thibitarĩ, mũhunjia ũyũ ũtũire nĩ ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ no arĩhe ona mocarĩ, no agũre ithandũkũ kana akamwĩra mwĩgũrĩre na mũmenye ũrĩa egũka ta hunjia PCA na ID, menye ũrĩa ngoka na ũrĩa ngainũka na mbahaca ikahothithĩrio matiko-inĩ tondũ matirĩ thoni. Mũgĩraga kĩ kanitha? Ũngĩciria ũguo ndũngĩgathiĩ kanitha. Nĩ ngurunga cia tunyani, gũtirĩ kanitha ũtũire wa Ngai. Kanitha wĩ thĩinĩ waku. Your body is the temple of the Holy Spirit. You don't need to walk into any house kĩbiacara-inĩ kĩa mũndũ ona nĩ mamũrwo marĩa igana maramũra mĩkora. Mũndũ wothe ũtarethomera Bible no enda gũthiĩ kwamũrwo nĩgetha iye andũ. Andũ me wĩra, aici nĩo maramũra aici arĩa angĩ makongerera tũmĩkora. Ona hĩndĩ ĩyo tũrĩa akũrũ tũrĩa nini tũgĩkũra nĩ twamenyaga mĩkora ĩrĩa mĩnene rĩ, ũrĩa arathiĩ agĩkũraga rĩ, nĩ atuĩkaga rĩu mũnene wa mĩkora akanjia kũrikuruti tũngĩ. Ona kanitha noguo mabicobu nĩ mĩkora ĩrĩa mĩnene, magui marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaiah 56:11 rĩu mararikuruti tũgitĩ twĩho, magacoka magetha tũchiwawa, magetha tũtinaĩni, makahingũrĩra tũmakanitha mathiĩ na mbere na kũrĩa andũ. Nĩ magui makĩamũra tũgui. Bullshit. Gũtirĩ kanitha gekuo, andũ makorwo me wĩra. Ngai arakwĩra no mediator between man and God. Maandĩko ma Ngai nĩguo marakwĩra gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩkĩra gatagatĩ waku na Ngai. Nĩ wĩtwarage mbere ya Ngai gĩtama nĩ gĩatũkanire ndũranindi. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai, ũcio nĩ ũkora. Mũthĩnjĩri Ngai nĩwe we nĩwe ũrabatara gũturia ndu mbere ya Ngai. Sacrifice ĩrĩa Ngai arenda nĩ ngoro hehenjeku. Ngai ndendaga mbia, ndarĩ ya ngima. Ngai ndaheagwo mbeca cia kũgũra thuruarĩ, Ngai ndaneagwo nguo mbeca cia kũgũra njuĩrĩ ta ĩno, Ngai ndaragũra mindira, Ngai ndarĩ kĩndũ arenda gwĩkĩrwo. Niwe mwene indo ciothe. Wathoma Psalms 50 nĩ gũkwĩra ndarĩ kĩndũ gĩaku arabatara. Koguo tiga gũtinda ũkĩhenio ũrakĩra Ngai. Gũtirĩ mũndũ wakagĩra Ngai, ndakagĩrwo. Ngai ndaikaraga kĩnyũmba, Ngai aikaraga thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Njiguire JJ akĩra Mĩrĩ mũtirĩ mwona mũndũ wakĩire Ngai nyũmba thaka ta ĩno, nyũmba ya Ngai. Andũ mathiĩte na mbere na kũhĩngĩcwo tondũ nĩ maregire gũthomera maandĩko. Rĩu makinyĩte handũ nĩ manjirie kũrikĩra na kũhenia andũ, kũrikĩra maiye andũ, kũrikĩra kũhenia andũ. Ĩ ũrĩa Mary nĩ arakĩire Ngai nyũmba. Ngai ndakagĩrwo nyũmba, Ngai ndaikaraga nyũmba o yothe. Na korwo Ngai nĩ arakagĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa akagĩrwo in Old Testament, ndakagĩrwo nĩ aka. Ngai akagĩrwo nĩ arũme. Nĩ kũrĩ gender kwa Ngai. Ngai ndangĩakĩrwo nyũmba nĩ mũndũ mũka. Ngai ndakinyĩtie ũrimũ hau, na Ngai ndehĩngĩcaga. Maandĩko maraiga gũtirĩ kiugo gĩkagwa kuma kanua-inĩ gake gĩcoke o ũguo tũhũ. Ona korwo nĩ rĩrĩa ciakagwo, ndangĩakĩrwo nĩ aka, ndĩngĩrũgamĩrĩrwo nginya nĩ aka ĩgĩakwo. Ona nĩ maheo marĩtwa marĩkũ, Dibora ndakĩire Ngai ahunjagĩria rungu rwa mũtĩ, na ti kũhunjia, nĩ gũtuatuanagĩra macira hau, na andũ menda ũnabii makagĩra hau. Ndarĩ nĩ kwĩreraga andũ, nĩ kũratharathaga, ti kũigĩrĩra andũ moko na kũhunjĩria na kũhotherwo. Ndekaga biacara icio. Nĩ arĩ na mũrũme, no tũtiragwo mũrũme. Maũndũ ma magongona mekagwo nĩ mũrũme, ti mũka. Ona mwĩte Dibora, ona mwĩte Esther, ona mwĩte Ruthi, ona mwĩte Rahabu, who cares, cause it's all bullshit. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru na ndenda nduma, ĩ nĩ mũtheru, ndenda nduma, ndendaga ndendaga nduma, nĩ mũtheru, ĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu, nĩ twagũthaitha ũtũtheragie. Musa nĩerire andũ metherie, ĩ makuhĩrĩria Ngai wao, magĩtheria nguo na igũrũ, ĩ matigana gwĩtheria ngoro. Niĩ ona mũngĩtwo Dibora, njũĩ nĩ kĩama kĩa mathiko. Ona nĩkĩ ndĩrarigwo mũregete ona inyuĩ kũgũra ambulance nĩkĩ? Ũrĩa wekĩrwo ndathiaga agacoka na kanyungia kana andũ arĩa matoĩ mamũrũmĩrĩire to mwĩ celebrity, na nĩ kũmanina mũkũmanina othe, thima inyuothe mwĩ kĩama-inĩ. Ĩ next nĩ ciana ikwamũrwo cikwaga coki, nĩguo araiga. Next mekwanjia kwamũra ciana. Yes, ona ciana nĩ ciĩkĩrwo ngobia ciĩtwo ũrĩa Josia na ciĩtwo Manase. Ĩ ndĩra magĩathanire mena mĩaka 12, Manase na Josia au mĩaka 12 12. Amũrai ciana njangiri ici cia ici, amũrai ciana cianyu ngui ici. Ti ndamwĩtire ngui nĩ Isaya tinie. Mikora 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 ya makanitha, nginya mũthiĩte na mbere na kwamũra mikora. Nĩkĩ mũtarĩ mũramũra Arũĩnũ nake? Nĩ Warũĩnũ mũrarumĩra Arũĩnũ kĩ kwanja? Na mũĩ Warũĩnũ nĩ mwega mũno wa kũithia andũ. Ũmenye Warũĩnũ atangĩtuĩka MC, andũ mũtingĩiywo, mũtingĩiyĩka. Nĩ gũbanga andũ a Mĩrũ, reke gwĩkĩre marketing na ũndĩhe Warũĩnũ. Handũ hothe haraithia andũ, nĩ iguagĩrwo tha nĩ andũ, nĩ arĩ rũgano rwĩho rwa gũtũma iguagĩrwo tha. Ĩ mũkũruta kũruta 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 mũkaithio. Yes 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 yes. Andũ arabu Kenya nĩ kũrĩ kamũtugo keho, nĩ lazima andũ a diaspora maiywo. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ kamũtugo ka rĩrĩ Kenya na nĩ gĩkũyũ-inĩ? Ona ingĩkorwo ndĩna mbeca, no ngũcangithia thĩinĩ wa sacco ĩrĩa ĩtarĩu. Ũgakora handũ andũ mareka ũhiki, andũ acio me hau othe mena bilioni kana milioni 500, 600, milioni tu kana milioni 10 gũthiĩ na igũrũ, no andũ aya nĩ maiganĩte marute mbeca ciao mũhuko manine thĩna ũcio uma ho wa kũrĩhwo na thibitarĩ rĩ. Ngui icio no nginya icangithie athĩni, ma athĩni maburise ciringi 1000, 2000, ngiri magana matatũ, ngiri yani ĩmwe ĩmwe, atĩ nginya ikinye milioni 3 kana 4. Na ngui icio cihagwo nĩ ingĩruta ngiri igana igana, nĩ ciganĩte cihingie ngiri milioni icio 3 ciĩika. Nĩkĩ kwĩ Kenya kwa andũ me kamũrimũ ga kũiya andũ, kamũrimũ ga kũbora andũ kane na makarehe karango? Nĩ handũ karango arĩ nĩ mũkũmenya biũ biũ kwĩna thĩna wa mbia mwanjie kũruta. No weka mathabu, andũ arĩa othe me haha nĩ mamilionea, maroka nginya kũgũra nyũmba Amerika, othe nĩ magũrĩte nyũmba Amerika. Andũ mararuta mbeca cianyu Kenya ikagũra nyũmba milioni ya ndora, milioni 100 Amerika nyũmba, no nĩ maracangithia gathĩna koneka, magoka gũcangithia na thirikari no ĩraruta mbeca, tondũ niĩ Kamande wa Kĩoi nĩ aracangithĩtie kũrĩ arata ake mbeca, ndirarega na akaneo. Ruto aracoka ĩtagwo atĩa, SHA ĩramũrĩhĩra milioni na nuthu, Ruto aruta milioni 2 iria irandĩkirwo mitandao-inĩ, irarĩkia kũrĩha mbeca cia andũ, irakĩrĩmũrĩhĩra thirĩ. Ndirakĩrega ngĩtigĩrwo na icio ingĩ rĩ, no wega nĩ mwenzetu ĩ. Ndagĩcokeria andũ mbia nĩ cia no maũndũ mangĩ no tũrona na no tũrona maitho. Mũrutaga nĩkĩ athĩni? Athĩni mwĩkũ na gũrũkia diaspora? Maũndũ mangĩ mwĩcokagĩrei na mũkeyũria kĩũria, ũraruta ũganwo ĩ, kana ũraruta tondũ kwĩna thĩna ĩ, kana ũraruta nĩgetha ũkoragwo list-inĩ nawe ũkarutĩrwo? Andũ nĩ matige ũkombo wa hakiri, ũkamba kũrora nĩ sacco ĩrĩkũ ũrahothera. Kwa andũ matuire ciao matikaruta. Ta rĩu ona he nyamũ ĩngĩ ĩrarutirwo, net worth ya andũ, ũkona mũndũ na milioni 900, angĩ mena 1 point something billion Kenyan shilling. Mũndũ ũrutaga bengi nĩ ũrarutire nyamũ ĩyo, na andũ matirĩ maramĩtĩkia, nĩ kuona andũ mena me billionaire na mũrĩaga nao, mũkĩhotithagia nao. Mbeca cia andũ-inĩ, mbeca cia Kenya ci moko-inĩ ma andũ, itirĩ thirikari na itirĩ bengi. Andũ nĩ mahũthĩrage hakiri rĩmwe na ũgĩthiĩ kũhotha handũ. Wĩcirie kerĩ, Ngai ndehĩngĩcaga. He maũndũ aroraga akona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aici. Ona nĩ macokanĩrĩre ao na nyina na cũwe nao. Rĩmwe ũkarega kũruta. Tũma mbeca icio kwĩ mũndũ wĩna thĩna. Tiga kũruta mbeca na sympathy ũndũ ũrĩa ũrĩho. Kana nĩ gĩkuũ kana nĩ ndwari. Tiga gũthiĩ na emotions. Rora maũndũ wone. Mũndũ athiũrũrũkĩirio nĩ millionaire. Andũ aya makĩruta mirioni 1 ĩmwe ĩmwe no marutire mirioni 200. Marĩ othe mena mbeca, mena mbeca ikĩrĩte mirioni. Maracangithia nĩkĩ? Athĩni magoka gũburiza andũ moke kũrĩa. Ũrĩa mwekirwo hĩndĩ ya Karangũ ndũ no ũthiĩte na mbere Kenya. Ũthiĩte na mbere na kũiyũra mũtiraigua.